atehie ni no ginya thie kesa ni ere ni no ginya thie kesa toda thikwe ngai wako ri ni ndura muthuri ona muthuri dagitika magadi hari ni ni no ginya thie kesa athikireria ngwire ngai detukanagia ate akugate utie muthuri usage utie ate kate uri uga kesa na muthuri e nyumba toro na ciana ku heho ciana itiri iraria ni ura wewe revival ngai darenda uguo ate wakoragwa atire watiganirie ciana ciaku twana turaraga hehoini turaraga gitini turaraga tuhutite anawe hedi ukithie ukati ni matu gata no mina ni ni matu gata na ni matu gata wako dungi karoro ni kidu ni dungi diwa gai ni dungi ni gai ni we mudhuri ura mafata wa hikirie ni gai dungi de utia utidogi die kuthukia ritwa ria kanitha riu athuri mugaye hi no amenya riu guku atumia morire micii ni undu akanitha icio makamena muhunjia na we ni ureka uguo aba urute wira gwaku aba urikie maundu ma gwaku aba urikie maundu macio na cekirwo muthuri waku ucoke riu guke kanitha-ini niguo kurathimo okorwo ti uguo ri muthuri ucio etwo oke akuhurire kuu kanitha iyo ni getha hindi ingi ri aikari ukinderia mucene gwaku Nie jetagwo muhunjia njoroge mwinjiri si mwega wathikũ ici mũnja wa kĩrĩu